Ikundi icio igire icemanĩtie kũndũ ngũrani ciũrĩtie Kalonzo Musyoka ũrĩa kwa ihinda iraya atũgĩragio nĩ wĩrutĩri wake wa kũiga bũrũri mbere hĩndĩ ya matua ma bata etĩkire kũhũndũka ngwatanĩro-inĩ ya Azimio One Kenya ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Raila Odinga. It is therefore our humble prayer and request that Dr. Kalonzo will agree to work with the rest of the leadership of Azimio Oka to push this country to the next level. We resolve to convene today to make this passionate appeal to His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka to reconsider his decision to run for presidency in August 2022 under the Wiper Democratic Movement, and instead return to the negotiating table with his partners in Azimio One Kenya Coalition Party for the sake of Kenya. Athomi kuma Ikamba-inĩ makiuga atĩ mabataro ma gĩtarũ kĩu na ũrũmwe wa bũrũri cikuoneka ngwatanĩro-inĩ ya Azimio, na hau nĩho marenda Kalonzo akorwo nĩguo agatemania mabataro mao metha-inĩ ya matua ma bũrũri. And marshal all his regional and national supporters and followers and bring them back to the Azimio One Kenya Coalition Party. We believe this is necessary now for national unity, stability and economic progress in Kenya. Mũtongoria ũcio wa Wiper na ngwatanĩro ya One Kenya Alliance etĩkĩrire kũnyita Raila Odinga mbaru mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ na akĩanĩrĩra ciugo cia ngumo cia Raila tosha kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda. Kalonzo ho agĩtigĩrĩra atĩ ngwatanĩro yake ya Oka nĩ yagathĩkwo marĩtwa-inĩ ma ngwatanĩro ya Azimio Oka, na ona agĩtĩkĩra gũthiĩ gũthũrimwo ũhoti wake gũtuĩka mũnini wa Raila Odinga ngwatanĩro-inĩ ĩyo, no mwerekera-inĩ wa Odinga kwanĩrĩra Martha Karua gũtuĩka mũnini wake Jumatatũ hĩtũku. Kalonzo agĩthukĩrwo gĩturwa kĩa mũnene wa aminista ngwatanĩro-inĩ ĩyo, Kalonzo agĩkinyĩrĩria atĩ no nginya agakorwo irebe-inĩ akĩhũranĩra gĩturwa gĩa president. The wisdom of His Excellency former Deputy President Kalonzo is needed to provide conscience and stability to the next government, which we believe will be the Azimio Oka administration. Kalonzo ni ananyita Odinga mbaru maita merĩ hau kabere gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013 na 2017, na akoretwo agĩtetia wagi wa ũma na waragania ũteti-inĩ, no ona atongoria angĩ a gĩtarũ kĩa Ikamba-inĩ maramũria acoke Azimio Oka. But we know he's going to come back, and we know and trust that he's now going to listen to good advisors who will bring him in the right direction, because he knows that as a person of integrity, as somebody who has been committed to fighting corruption for all his 35 years in politics, he cannot go to Kenya kwanza. Mũtongoria ũcio wa Ikamba-inĩ kwa ihinda iraya nĩ erĩgĩrĩirwo kuoha thabarĩ ya gũthiĩ Ngeretha Rũraya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, thabarĩ ya kiumia kĩmwe, agĩtanywo gũkahũndũka mbere ya tarĩki 29 mweri ũyũ rĩrĩa IEBC ĩkambĩrĩria kwandĩkithia arĩa othe marahũranĩra iturwa itiganĩte, no nĩ erĩgĩrĩirwo kwaga gwĩkinya kĩgomano-inĩ kĩa ahũranĩri a gĩturwa gĩa president kĩrĩa gĩgatabanio nĩ IEBC Jumatatũ yũkĩte nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, handũ-inĩ ha Inooro TV. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.